Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika mugwanja tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri niki gwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene. Tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Njetekirie inde mugeithie eroreria Kijijo official gatho cia mwanya ni tondu wa gutwenda muno mugatwirorera mugatuthikiriria na twekira video o yothe mugakorwo muri muraini ni wa mbere wa gwitikira gukirorera. Na we uta subscribe ite ngukwihe tu na njira gitio kinene muno witikire gu subscribe na witikire gukorwo part of this great family ya Kijijo official na Ngai witu ni egugigwika oro wega. Na muthenya umuthi ni twagicoka nigetha tukimenye maundu maria Ngai arenda tumenye umuthi ni tuthomithitio maundu maritu muno turari o haha tukibundithio horo wa napkin na turero ndiri irakunjwo irio hau nigetha Ngai witu kana Jesu Kristo amioya hure kiria giothe kigiragia uthie kana kigiragia gitumaga utukwirirwo maundu-ini maku gikagiria uthereme. Ngai arotwira napkin ni tondu ndarikitie na turari ho tukiririkania ati Jesu ndari ngoima ya kigirari na nikio giatumire age gwatio maguru ucio ni ugikuyu murikiru muno na andu aria makiui uhoro wa culture ni makiui ndeto icio ciothe. Na muthenya wa umuthi ni njui no tuguthoma kindu kiriku muno na nikio twagicoka oro ringi na twacoka na Reverend Mureithi na ni ndetikia ati ono umuthi tutikuma uguo no tukuma twina undu na ni turaririre muno nie tani hakwa muthenya uria twirigite gukorwo na mutungatiri ni tondu wa kumenya hinya uria ukoragwo thiini wa tunua twitu. We take for granted maundu maingi muno no ni kuri hinya thiini wa kanua gaitu ati no urege kindu tondu tumbitwo na muhiano wa Ngai na tondu Ngai witu gwake gutirwaragwo na nikio atuheire ihoya ria mwathani tikauga atireke hinya waku uke uria wikagwo guku thi wikagwo ku iguru ni tondu ni kuri undu gwikagwo iguru o toria ungikwo guku thi. Ono muthi ni njui ni tuguthoma maundu matiganite gwenda kumucokeria ngatho ithui murathie mugi tutumagira uteithio wanyu ni tondu ni twaugire no twende Reverend Mureithi agie na wabici guku tauni nigetha tugamukoraga agatutariria uhoro makiria na ukamuona 1 on 1 ukahota kumuona 1 on 1 tondu ithuothe tutingigikinya kuria Nyeri kuria aragithie kanitha tutingihota gukinya Nyeri ithuothe no twendiage na wabici handu arikira akinya gwakinya ni kurutirwo igongona riaku kana ni guka mwarie tondu turaugire to magongona matheri ungirutirwo kwahoteka gukorwo ona ndurabatara kurutirwo igongona urabatara tu o kwaririo meciria maku magaruruke o tauria mundu gwitwo Ezekia eritwo ni egukua akigaruruka ruthingo-ini
akiririkania Ngai maundu maria mothe marikanagira na to maundu turia mekanite tondu mari ndugu urabatara tu kuririkanio ati mwindugu na Ngai na mwindugu na Jesu Kristo ndurabatara magongona maguthie kurutirwo oguo vyovyo na koguo ni tukwenda handu agie na handu ha turimukoraga ona agekira nguo ya watho tondu o mundu wabici-ini yake ni ari watho jaji wabici-ini yake niwe tuaga cira kauga wohwo kana urekererio tondu giti-ini giake ni watho-ini wake koguo ni ndiretikia ati ona haria hatigarite Ngai ni egutuhe mbeca cia kukorwo ati agikorwo na wabici yake na ni kumurequest ndiramurequestire tondu ndiri ndamuthenia na ona ndiguka kumuthenia ringi ni tondu ni ndiretikia ati Ngai no egutumba maundu magirire na mutungatiri kugia na wabici ni gikeno gitu no na ithuĩ no tuguteithĩkĩra ho na ciana citũ witũ mũrathime na mwĩke wega inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ kũnene na gũkuhĩ ona rĩu nĩ twagĩcoka rĩngĩ nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa Ngai arakĩenda gũkiuga karibu sana ngũnyite ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia Reverend how are you? I'm very fine. You good? Yes. Ndakena nĩ gũkuona o hĩndĩ ĩngĩ. How are you? I think I'm fine na ndirĩ ndatiga kũrĩo Rĩrĩa gũkũrĩo kwa kahora roho wa Ngai nĩ arĩaga mũndũ nĩyo netagwo spirit otoria kwĩ wines and spirit ĩrĩa ya andũ rĩ nĩ kĩruru ya the true spirit of God koguo roho wa Ngai nĩ arĩaga mũndũ mũno nĩ arĩagwo Paulo akĩmeria mũtikarĩagwo nĩ ndibei rĩagwo nĩ roho wa Ngai na mwarĩo nĩwe mutikame to defeated control no rute nguo tanuhu na wagani but the spirit of God, the spirit of control so you'll be drunk but still with control. Amen. That is it. Ni tukuwendete kendige gukuka ni tukumisite to nie tanie turari nawe ira o handu koguo nie ndikumisite muno andå aya no andå aya rĩ andå aya ndĩna ma nĩ makũmicĩte yes na nĩ tũgũcokeria ngatho mũno cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũrĩe na tũnyue gĩthima-inĩ gĩaku ũtongoretio nĩ Ngai na ona rĩu nĩ njũĩ no kũrĩ kĩndũ gũtũihũrĩra tũtikũinũka ũguo tondũ nĩ tuoka hamwe na bamĩrĩ ĩno ya Kĩtinjinjũ ngwenda tu ũmageithie nĩgetha tũcoke tũingĩre tu tondũ he kĩndũ ngũkũria nigetha na ndika nĩ ndĩrakũhĩngĩca mũno thikũ ici tondũ ndĩroka na topic na nĩ ndĩrakenera Ngai mũno tondũ aroka amĩbangĩte ũhoro wa Ngai nĩguo wĩtwaraga nĩ gĩtwari nĩ ũrĩ njĩra ciaguo cia gwĩtwara ngwenda ũgeithie andũ aya na hihi ũkĩmageithie tu for now kĩndĩ mageithie tu mũrĩega nĩ ciathire gweteire magithĩke Ngai nĩ kwega on their behalf thengiũ mũno mwĩroreri wa Kĩtinjinjũ official na Ngai akũrathime kwa kũnoga nĩ ithuĩ na Ngai akũrathime kwa kũnyira ũhoro ũcio na nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtwendera Ngai ũyũ njĩtagwo Reverend Mũrĩithi John na ndĩ mũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ Kristo wa Ngai nĩ twĩ ndũgũ yamenyereire na kahemwa na kĩrĩgĩrĩro na safari ingali thabarĩ ĩrĩ oho na ndirakena tondũ nĩ ekĩraga ciugo tũnũ-inĩ twitũ tukagunaga matũ na ngoro ciarĩa matũthikagĩrĩria so hata siku ya leo karibu sana we wa join rĩa mbere nĩ njũĩ nĩ ũkwenda ũkĩrĩkia kuona video ĩno ũkorwo ũikarĩte na thimũ nĩ kũrĩ marerorera ndagĩka cia mbere 8 akoya thimũ kaja Reverend ndakũigua na ndakena mũno kwenda kũria atĩrĩrĩ ũtanamba kũnjũria wĩrorera icio ingĩ maybe anjere ũracaria thĩinĩ wa icio ingĩ na Ngai akũrathime na gwĩke wega ndungataga na kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministry twĩ hamwe na mũrũ wa ithe witũ Reverend Ben na niĩ rĩrĩ oho na ngwĩciria mũkĩrora video ĩno gũkorwo already ndĩ Nyĩrĩ no korwo thaa ici mũrerora ndĩ Nyĩrĩ ndingĩhota kũmenya ũhoro ũcio tondũ wa mahinda no nĩ njũĩ maũndũ nĩ mega andũ aingĩ nĩ marathimĩtwo message nĩ ciũkĩte thick and fast na ciothe nĩ cia maũndũ mega na kwenda kwenjera ũhoro ũyũ so nimefurahi sana na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũicokia kahora tondũ nĩ ndĩmũcokagĩria na mũkenage ona ndaga gũcioya direct tondũ ndinengerete secretary ndicioyaga personally that's my personal phone koguo mũthiĩ na page yakwa mũtikae kũmena tũthiĩ kahora
na nĩ njũĩ marigĩrĩrio mohoro tukarathimwo twĩ ngwatanĩro. Kwa hivyo kinya tugakinya arĩa mbere karibuni sana itikira gushare subscribe gwitikira maundu maya ndara muno kinya arĩa metwitaga aigithia aitu na program ta ici thi kuri andu acio tondu tutire twetikira kurehe mundu ona uriku thiini wa giathi giki mundu wina kasoro kana mundu wina maundu ma blackmail. Kuo kambuni ya ciothe monaga tuge advertise haha ndukae kunoga ndukae kuga turi ya mahinda manene thikiriria no kurugame na andu acio nio marugamaga na ithuĩ na nio matumaga horo gukinyire. So love them if you love us and God bless you. Amen. Amen. Riu ri ndikumagara o handu gathigerwo weri niwe Kitijijo ngamera ngeciria kwĩ mbara ngacoka ngakora gutiri mbara makanjira atiriri wathie tugeithirie Reverend Mũrĩithi muno no coke umuria atiri kwanja kiuria giki ndirorio ni muthuri ona tana juria ri ni ndageithika muno to mangeithia muno amamarari handu muno marari handu na ndirakorire magigucuka na tiju ni kuri njuku njega ndirakorire magigucuka makiuga muthuri ucio na ugi na tondu ni aroneka ni munini ri nyo mwaroria atiriri kana ari mbugu ino gutwira ri ndamera atiriri ni mbugu iria njui ni ciakwa Ngai tondu icio mbugu na githungu citagwo nuggets mbugu citagwo nuggets okay nuggets so they are nuggets of wisdom. Yes, they are nuggets of wisdom. Ni marangeniria thuri acio na ngamenya uria tugaga tutikagia ngundi riera-ini undu ucio ndumaga ugathie ugakora o riera uguo andu aingi ni mateithikite muno na wi muiro na message iria iroka haho na iria ndirakuonia na iria wina cio andu no mateithikite na angi ni manyaririkire o guku kwa Ngai makanyarirwo ni andu kana o enyo magetonyia kunyaririka-ini koguo na ni marathi makiuhigaga kinya makambia kuina maitho kinya ni mainite haria ndoimirire no haria mari no hingata muici kana ta mutegi utegete nyoni na nie ngiurwo ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia rwimbo rurukirwa mundu kuru tigekirwo copyright wanithie twaina tigutina twatinia tikuina twaina koguo no Ngai ugitwikira copyright copyright ni right so andu aingi makoma matari mamenya Jesu ni muhonokia thina wao ni kindu kimwe haria moimirire makiurwo ni mahinda kundu kana mene mundu toy horo wa Jesu ni haria umirire atiriri kawa ndwaraku koguo ndara mamugiriria me Jesu ni muhonokia no haria mari no hingata muici kana ta mutegi utegete nyoni kwahoteka gukorwo onao haria maumirire koguo ni ga chain haria maumirire acio makiumirira makiumirira magikorwo haria mokamaumirire ri mokamameretio ni gitereke kiria kameretio wa mbere atiriri koguo thiini wa muturire ri kihingo ni very important. It's very important na nturaria horo wa ihingo kiri uraingirira ihingo ni turaria horo wacio. Okay. Tutaongea juu ya vipingo. Muthenya wa muthito tutiguka kwaria horo wa vipingo ri. Andu acio maranjirie nguria atiriri. Kirikaniro ri niki? The Bible is okay. What is the Bible? Dinerwo Bible. There is ni kuri kirikaniro ni twarikanira nawe tari uria muiritu na mwanake marikanagira ni tukuhikania ni kuri agreement ciekagwo cia mugunda ukerana ni ndakwenderia mugunda uyu ringi nduri na wega wikite skill wikite wega ndugakorwo ni topikirie uma nayo hatio nyuma nayo na ndiamenya kura basi zikuma no Ngai ni andeithitie ona mbogo icio ranjira ko ndiako ndeiguite in season out of season no he good waria
na ndikanda kurenga kana nyambiririe no ntuiguithanagia ithui ona mundu angirengwo ri ithui tutire bara tutiroaga na ni kuri difference no muthe ngwaria ndi very sober I want to be very contained God a teacher hindi wengi ni uraturiririe mwana witu no wega tondu nawe ni ndonire ni warira ko turathire nduru turathire nduru uyo no riu ri ni kuri but in this place there is God ni kuri ciugo wahuthira na kirikaniro ri gitagwo covenant kwa difference ya agreement na covenant riu thiete wega tamaka wendi ku host ora tuite ndi kwamura ni ndi kwamura ni ho hega ni ndi kwamura yutigiti hanini tuite itheruka riri uive tutunganie ngo uive umukane okay riu ri ni kuri kirikaniro ri gitagwo covenant kana testament no ni kuri indo ingi cihana kirikaniro na ti kirikaniro kimwe ni kiraniro na kiu kingi ni kiriko kiraniro na no kio kiriko kiraniro ni kio agreement okay na ti enforceable ndungire enforce ndugithi guthitanga kiraniro teru ngere rucio ni tugacemania hana njage guka gukore nginya wina wakiri nginya wina document at the first hearing ni ajirire gutire kiraniro is not legally enforceable okay but a covenant is legally enforceable na no gikinyirike na kigitirwo na hinya wa kiwatho kirikaniro na ne kuhe difference na no adonya kirathi na ngwire atiriri kiti witu covenant ni kuri different ya covenant na indo ici ngukwira ndiraria kahoro muthi na ndiraria kahora tondu ndiramenya ora ndiroiga ni tondu ndiramenya ndatengera tutikunyita tugikinya ndagika 5 ndu meko maria riu piu na ndikenda maria yotene mathati makinyu makurio ni uhoro uyu urenda turirio ndagika ya 4 ndeka kurikiriria ndibutiga riu mwe soaked by this oh god nigetha mworo ni hinya ona njeto kiuma haha riu nie ukigira kamungu karia Ngai akuhete na nie nyingire gakwa tutikomba kuinuka wewe mwega tondu wi mutongu ni uri ndereba nie nguikara hau nginya ndiri ukwo kana ngirare guku tondu in this place there is God now njuge atiriri in covenanting makone mumenyaga haria turi andire na mangimenya mangiga pini mangihuraga mangimenya tu recordaga ri na ni hatu recordagira mangihura hari getha makua horo yo first hand mangithia nginya live TikTok ihe na mundu ranjirie thiaga live TikTok tukaga gweterera tukoria ciuria i taru cio ino mameko mieterera anyway but in this place there is God now thiine wa kurikanira ndikomba tunya thiine wa ciraniro na ireko ndi thiine wa irekaniro no ti ciraniro in covenanting thiine wa kurikanira umenye ni mutual kwiranira ni ndakwira no kurikanira ri ndakwirira na wanjirira nigetha ikone ni mutual kurikanira okay waruta wira guku gwakwa ni ndikune ya mucara kuone ni urehe wira ni ane mucara mwipati igiri no kiraniro ni kwa mundu atiriri rucio ni tagutumira ngiri hata ki undu wikite kuone mundu mwakurira koguo na to nginya no rukirikaniro ugwika na nije kiondu koguo yo ngika haku urute wira njage gukuriha wira uria warutire no uthitange tondu waguo koguo kirikaniro gitumaga andu aria marikanira mari eri makorwo merungu rwa watho wa kirikaniro kiao koguo matuikaga eri ngombo ungithia ndu moiga atiriri ni ndikwendaga hindi ya wega hindi ya uru hindi ya kwambata hindi ya guikuruka nigo muthuri oigaga gatuka ni kiraniro nake mutumia akanengerwo agacokera kurucio oro iyo nake akamwiranira kiraniro na kiraniro cia cemania ri igaciara kirikaniro riu mwange mes ni athia igotini nigetha magacare divorce no ngira mundu ni gakuhikia ndagethi igotini no ngimuhikia ungimuhikia muri mihitwa muri eri
mundu mwangire kanira hei gotiria gukuthina ria matuini mundu mwangi agi horo wiki no ngindanaria kiu ni kiraniro to ni mweberanira no mangiaria mari eri ni marikanira na nigacoka macoka marikia kurikanira magekira thairi nigetha undu ucio ukorwo wi legally binding no mohe kiwatho covenant ni sealed. Yes, ni sealed. Ni sealagwo ni kiroka nyamukara kahinya go kimacini gyo kirumaga iratathi uguo gikahinya uguo gacoka gigakona nyamu ya red na sticker na kika na muhuri wa gwikira uguo blueprint ni matondu tugika hikire ni twaheirwo certificate na ina ginya signature cia ginya aira ko covenant ni ri aira niko ginya na witnesses maundu maingi muno nikio ko enforceable riu ri in covenanting both parties become slaves to the covenant, to the terms of the covenant. Imadio kana ndo ne mari jitikiragia nyandike ma ni gukuhe notice ngukuhe notice ona ndo amagira ndi matubire notice ri no mahe email ngamuikagira marehe namba ethero ndi makagire notice WhatsApp na gutukati sina copyright okay ndigithukumaga noti gatuka mwarimu ambia mutirandiha niguo njika research ndito no ngai akire mwega iro uyu ndimuheaga mahaha ko ni kundu thia lecture room nyuga koma wega iguru igire bilioni kitoro ndiretia ni irehi riu sawa both parties become slaves to the terms of the covenant. This is the terms and conditions apply riu ona mungirikanira na ngai atuikaga ngombo kugo ni ageka ungika haku ngai mwakirikanira wow to ni mweyoha nake yoha ko the only way gutuma ngai athie thini wa kindu gitagwo hostage situation eke uria ukwenda atukira ngai ngwendaga uhe muthuri magakunengera. Do you know how? By entering into a covenant, because you turn God into a slave to the terms of the agreement. Wow. Yes. Covenant ni kuheaga tugithi gutara maundu matano ri ni kuheaga kindu gitagwo the bargaining power. Ni tuguka hau ndienda guteng'erwo na nini ngwire atiriri reducaga both parties into slaves of the terms and conditions of the covenant. Now ngaiga atiriri andu akwa mangikanjigua na manjathikire na manjokerere na mangaire ni mero mara mageka na ni mangikanjigua manjathikire na manjokerere na mangaire na ni meka hao na ni ngamaigua na honie bururi wao teko huo athikira ngai no mucokerere arege kuhoria bururi ukoretwo ete mathigi tombatete iguru na no muhaka hingi na ndagea kuhingia because he's a covenant keeping God. Mundu gitondoro kasire tufurana turia tumaga tuothe ri tunerekanira na ngai ria tumagira ciana ta ciarite ri athoreka tuiru tuothe ri to tukuona nginya part ya covenant ni giving ni giving. Sacrifice is part of covenant. Na ikio mona imwe tugitie sacrifice ndirakinyete hau no ngoda ukinya handu hau ha giving nigetha you seal a covenant na ni kuri maundu takarathimo tarutite igongona ria gwikura maundu-ini macio ndigite ho ngwaria hinda tari to ndakite muno horo wa giving kwira undu mwe fani ndira aheanire indo icio na agiciru wendo wake na ngai riu kira guthiaga na mbere ni ati kiria aheanire kuri andu aria mari athini kiu aheanire giatumire andu acio mari athini mateithirio niwe moekeo mathie moe mathigi barabara handu kwa mathigi moire tufurana iguru makia we want Dory we want Dory manyitete uguo Dory must come Dorcas must come Tabitha must come nawe marago merau ngai na gikuo ngai ono uguo rekere ko barricade mahoro antia gas maithi ko antia gas marireri ni mariri already ni giko ngai akiaga undu ngiagika ona handu handikita tiriri for it is appointed for a man to die once and thereafter judgment or those you kill Dorcas akure twice so sacrifice breaks protocols ginya ngai watharite mundu akwire mwe akagaruruka ni tondu wa sacrifice covenant agituma agagua meri kai covenant no itume ginya mundu akanza hone no itume mundu tahikaga hike
no twe mundu taciaraga aciare covenant ituma Ngai athi hostage situation ugatwara Ngai megwate nita yana bunduki mutwe gerio rege no menye uga ndoria negere cigo cia kugerio rege akwa riu geterere there is no delay king's business ndukeke degree kugetia kurare utekete undu ucio no atuka mundu mwihia magaboca gwe covenant puts God in a hostage situation uri hoya Ngai akaiga rike muri ti reverend muhoya gate Ngai akamuigua niki Ngai kana moragia atiriri uhoya gororete kirima kiriku ndorekio ono ngirora nathi ono ngituria maru kana roena iguru kana ngaragare kana wiki atia hakuna ti posture ya mwiri ni posture ya mundu ana thiini ukovenete na Ngai ti posture ya na iguru ni posture ya mundu ana thiini wina covenant na Ngai gituma Ngai eke ona tekwenda yes wow na ngio tuinaga ni kiheo kinene tuhetwo ni kiheo kinene tuhetwo mundu uri na mwiri agathaitha Ngai agathaithika tumutha ithagia agathaithika ribu ritagwo endo wakwa ukairugiro yes ukai kirugiro ini mukoveneti na Ngai muri muthaitha agathaithika na cio cio ndaciathie kuri my sister twindugo muno witagwo Jane Muthoni na nä aragia horo cio muno rwimbo rwa uru aciarirwo twaragia nake kundu twari kwa mundu etagwo Pastor Bull kurathima nyumba kwa thoni yake kahunjio ndahirwo ni Ngai rwimbo rugiciarwo ati Ngai ndakareka muohie haria tageragira na ngakorokete na kahituka ndakairirio kimukayagira ciugo icio ndahirwo ni Ngai long ago ati maundu maingi ni ngakuhe no itana kuhe yes uguru icio ndahetwo ni Ngai ati Ngai ndangithie more than 12 years ago ati undu umwe Ngai ndakareka muohie haria takuagira tokora ndumuhoia Ngai haria takuagira ugathi gwetera Ngai audioni na kuagira reirui kuweni okinya tene na ndokamu atiriri ngwire nigetha rwimbo rundire hene horo waruo gukiri mundu muthungu ari thika na hindi ithu twi guku twathi na muthungu na nyukie kuona ndo ame ta less fortunate ciana na thika tauni tukimwira oimire barabara blue post aigua blue post tumuoe tugithiaga na nyuki tonda kiri na ngari ithu twina ngari tukimwira tete imire blue post mwati twamukua na ndoke makwa kumukua hau blue post na tukimwira ngitio ne ngari ingiri ira ina ngari akaguite andu nake mamukua athuri akanitha tukira na tuthii nake tuthii na nyuki oime hau blue post na tukira na magikinya ho mbere mamuone no mamukue mathie nake tonda ngikiriga ni muthungu riu ri oimira ri na tondu we kwao makipaga right aikarire mwena uria atuate tukira mwena wa right tugithi na nyuki kwa aikarire mwena wa blue post na ithe to tukipaga left tugithi tugete mwena wa left tukimwaga tugicira ni athiagire tugithie atuhirie haria tutageragira kora mahana uguo macaragia Ngai nginya na kwihinga na matikamuona makwa na ng'aragu na kino kamuci nyumba ni hinge makoto mari athingu pio nginya mawira-ini na magabutwo tondu amuhirie haria ageragira you can be sincere yet sincerely wrong uhane Paulu wahuraga andu ni kuwa Ngai ni aciaraga Ngai ndangigea na mahu akiuraga andu aingi muno Jesu akimwira we urari horo wa mahu ma Ngai ni ndaciarirwo ni baba kogo turahura mucengi na hati you cannot kick the cactus with your foot you are going to injure yourself kondo mako matura mahura mucengi na hati mucengi ni cactus matura marika ni na ndogi muno me haha very religious people matura majitetagira Ngai the wrong God mo ime sincere but sincerely wrong marwagirira Ngai na ni Ngai marahura so tokinya mundu ma covenanting tukiaria mundu ma kucovenant na Ngai gwendo menye undu uyu nginya Ngai atuikaga ngombo ya covenant weko ni ngeko we ikahaku Ngai agegwika toya watiri tia thogu na nyuko tura matuku maingi we mutie ukue mbere mugacirira thome wa matuini rite Ngai ndigotonya aba uke ha ungire ndio ndo agika nini wakuwe miaka ingi ini azo akure soko gatura tu ate ndiguka ndiroka ni na mengo mandara kwenda gwake uno ikarire gate-ini na to gate-ini hathikaragwo muno no idling handikite no idling ugacoka muoyo tarazaro uregetwo ni gikuo kana ndorokasi aregetwo ni gikuo tondu atubite tukugucia tubite tukunginya andu aria nguru agitea ithe na nyina gikuo ikimurega gicoka muoyo anyway now ni kuri indo cietagwo vows ni kuri promises ni kuri agreement ni kuri oaths na ni kuri covenant icio ingi ciothe ndagweta hau mbere ti enforceable
they can be broken. Including the oath. A vow can be broken. Hey. A promise can be annulled. An agreement can be voided. An oath can be broken. But a covenant can only be renewed. Now listen. Miuma na mehitwa na ciĩranĩro icio ciothe nĩ ciunangagwo. Nĩkĩo divorce ciĩkuo na kĩ gĩothe nĩ ũndũ wa maũthĩ. Angĩkorwo ti covenant yathondekirwo. Atĩrĩrĩ, ndigua andũ a ciaca makĩrũgama kwĩhĩta. Matarĩ nginya na ndeingĩra ngeka ũũ na gũtirĩ ũndũ ageka na gũtirĩ ũndũ mũngĩka. No na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no akauga. Na akamũhenia oro rĩngĩ. Ona mũhenagia ũguo tondũ we nĩ ariganĩirwo. Ona akĩmũhenagia nginya Ngai eho. I A, B, C, D, F, G, H. In full realization of the call that is within me. Na nyitĩte kĩrĩkanĩro. Mbere-inĩ ya Ngai. Atĩ in full realization. Ndĩkĩtie kũmenya kĩgĩna kĩrĩa Ngai anjĩkĩte gĩa gũtongoria. Na ndarĩ ũndũ ũyũ. Ndamwĩhĩtĩra mbere yanyu maũndũ maya mothe. No nĩgetha mwĩhĩtwa ũcio ndũkamũrage-rĩ, akoiga so help me God. Koguo aremwo nĩ kũhingia nĩ kũrĩa atahelpirwo. Nĩ ngwĩka ũguo Ngai atuĩka mũndeithia. Nginya makambĩkĩra Ngai ho. Koguo matinehĩta tondũ makungia mũhĩtwa harĩ mũndũ ũngĩ amateithĩrĩrie. Ũcio no ũhuria ndaka wĩho. But a covenant has to be fulfilled. It is binding. Why? Because a covenant is an oath or an agreement or a vow or a promise with a seal. And the seal is a sacrifice. Atĩ kĩ? Difference ya mĩhĩtwa ciĩranĩro na kĩ nĩ tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩranĩro kĩna mũhũri wĩtagwo kĩheo. Kĩheo kĩaingĩra ho kwisha. Kĩu gĩtuĩkaga kĩrĩkanĩro tondũ hagĩa na kĩheo. Haya. Ngwĩre kaũndũ na nĩ kũgwetera maũndũ maigana ũna. Nĩgetha kũgĩe na kĩrĩkanĩro nĩ hakoragwo na mwaria, mũigua wa ũhoro, acio nĩo metagwo aira. Acio arĩa maranĩria. Rĩu ngwĩhĩtĩre nawe ũnjĩhĩtĩre. Tũrahĩtania twĩ nawe. Ngwĩre ũndũ wa mbere, ndũkanehĩtĩre mũndũ ũtarakwĩhĩtĩra back. Nĩ ũgatonya thĩinĩ wa ruo nake ndagatonya thĩinĩ wa ruo. Tondũ ndanakwĩhĩtĩra. Yes. Okay. Wow. Tondũ kĩao atĩ Reverend, ta makani mwaka ũtanathira nĩ kũgũra V8. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndahĩta mbere ya Ngai na nginya wĩthece thakame yaku itĩke thĩ. No nĩ ndinakwĩra ũndũ. Niĩ ngũikara haha wage kũgũra ũkue. No nĩ ndingĩkwo ũndũ tondũ ndinehĩta. Kuo no ĩkorwo ĩtarĩ mutual, no ĩkorwo kĩna seal ya giving. Andũ aingĩ mekaga ũguo. Nginya thĩinĩ wa maũndũ ma relationship. Nĩ ũkora mũhiki. Ehĩtire mũthuri na mũka. No mũirĩtu ũcio ndarĩ na mũndũrũme. Akĩra kandeo ma ndagũthaitha baby ma. Njigĩra kawĩra na ngũre gakari. Akaigĩrwo kawĩra na kagũra gakari na akaheo kanyũmba ga gũikara. Mũthuri ndaheana indo. Mũtumia nake to gũtigĩrwo araheana rĩ akaheana mwĩhĩtwa na akaheana mwĩrĩ wake. Kwa heana mwĩhĩtwa an oath na mwĩrĩ wake tarĩ gift kana tarĩ sacrifice. Kandeo yathi oro ũguo ĩkona mũhiki ũngĩ ĩkoya. Tondũ ndehĩtire ndũngĩhĩta ĩkorwo nĩ waheana mbia ndũtirwo kĩhĩta. Ĩkona mũhiki ũngĩ ũkĩoya ĩkoya. Atĩ ndũngĩhĩta? Ĩkona indo ũraheana rĩ ũrakĩhĩtithio kĩ? Ũrorehĩte nĩ ũtarĩ kĩndũ araneana. Nene mwĩrĩ wake na nene mĩhĩtwa. Ngai. Ũndũ wake na mũndũ na ngari ehĩte na nĩ ngari yakũnengera free. Nĩgetha nawe ũnengere mwĩrĩ waku. Rĩu auga atĩ na to ngari ĩyo ndakũnengera na nĩ yakwa. Ngahĩtĩka kuona mũndũrũme ũngĩ. Asa babes ma. Ndigĩkua mũndũrũme ũngĩ. Ndigetĩka nginya na no ndũgakua. No mũndũrũme ũyũ ndũngĩmwĩra ndakanoe mũhiki. After nginya kĩrĩ na mũka. Na Gĩkũyũ-inĩ magona matiganagĩrĩrwo. Ndakwĩra ũũ. Ndikanakuona na mũndũ. Ndũngĩmwĩra ũguo to we nake. Kũrĩhũraga thimũ akahinya ruototia to mena mũka. No we arohĩtia hũre ũrekuoya. Ndũkanehĩtĩre mũndũ ũtarĩ equal. Nĩ wehĩte akatĩrĩ ndũkanakorana na mũndũrũme ũngĩ na wewe ndũkanakorana na mũka ũngĩ. Aregerĩ tene mũkorwo mwĩ binding mutually. Ndangĩtĩkĩra. Na tondũ ndegwĩtĩkĩra rĩ mwĩhĩtwa gathenga. No rĩu ndera andũ ũguo. Koguo impact yagu ĩgathira. Rĩu tondũ ndamwĩra ũguo mũtigĩcie ndamũnengera tigiti wa waganu. Reverend ũndeithĩtie mũno ũnjanũrĩte ma. Ũnjanũrĩte. Atĩ ũndeithĩtie manga. Ũnjikĩte wega ma. Ũngĩmenya harĩa wandiga. Nĩ harĩa wanduta ma Ngai. Ngai no hoka gũkũria ndũkananditamu. Ndũkanangwete ho. Rĩu rĩ ngeria ũhoro wa covenant rĩ he mũndũ kwenda ũmenye. Covenant nĩ yohithanagia mũndũ na mwĩhĩtwa ũngĩrĩa mũndũ nginya gĩkuũ-inĩ. Na andũ arĩa maragia ũhoro wa covenant ya nĩtwarĩtie nginya ũhoro wa soul ties. Nĩtwarĩtie ũhoro wa Jonathan na Daudi. Nĩ magĩire ndũgũ yarĩ nene mũno.
na makihitanira wene na ngiuga atiriri Daudi ndaciaritwo gwa Saũlũ ari kwa Jesse na thiini wa uthamaki ri uthamaki ti kuraikagio ni guciarithanio na ti kuheo heanagwo ni guciarithanio koguo thia thiini wa thakame lineage riu thina wi haha ni gukia na constitutional crisis Daudi eritwo ni ngai gutuka muthamaki wa Israeli na thiini wa Israeli uthamaki-ini ndari wa mbari iyo ko ngai ni agathie handu oine watho ni undu waku na ni undu wa covenant. Now what would happen ruri getha ngai ndagetware thiini wa constitutional crisis ri ngai amikire sure Daudi na Jonathan ni mahocanio na ni mariana kuriana kora marianire ni thakame yanyitanire andra mekete maundu maingi ma Bible mara metao extra biblical writings na Bible netie horo wacio kinya thiini wa maundu ma Samuel katiri na maundu ma mothe ri ni mandikitwo ni maundu ma matuku ma tene ona maundu ma athamaki Israeli Bible yugaga kundu kuingi maundu macio mandikitwo ma athamaki Israeli ri ni heragwo ati Daudi manyitanire na Jonathan nigetha magie na mwihitwa to Jonathan ni amenya Daudi na toka muthamaki ithenya riake nigetha magie na mwihitwa kwira ati ni metemire haha tare guoko gwaku Daudi agitema Jonathan agitema makinyitana uguo bagithondeka handshake ya mbere toro handshake thondekagwo ni mundu na opposition kwa Daudi ari thiini wa opposition Jonathan ari thiini wa lineage uthamaki nigetha wathani uyu neana kwa opposition nigetha opposition ithire thiini wa thirikari na nigetha kiama kia muregani gitonye thiini wa thirikari makigia na handshake no to ni metemete guoko ri thakame gitukana kwa Daudi agithamaka kuria thamaki-ini ri ari wa lineage wa Saũlũ to thakame ya Jonathan ni atonye thiini wa Daudi. Glory to Jesus. Ona Jesu agithecwo haha guoko handshake ngoro yaku iguana na mwathani tu Jesu Kristo waciarithanio nake thakame yake tonyaga thiini waku ugatuika muru wa Ngai kuma ndagika iyo nike uthaitha Ngai agathaithika na ngihitia rege agathithio wa hostage situation. Oh my God. Yes. Ni undu wa thakame. Ni thakame igutuaga wa mbari iyo ona muiritu akihika kundu ni mburi ya ngoima ya thinjagwo nigetha aciarwo na mburi atuike mwari wa mundu ucio nigetha thimu ucio aginya aciarage kuu na ngitiko kirumie kamunyita na arathima karathimika to ni aciarirwo na mburi to matigite mathakame hutani ku ngoma ya mundu ngoima ya thinjo ituma muiritu etwo mwari wa ng'ania na nginya muiritu erage nyina mam ndi mucerere nguinuka kogurukaga uinuka kukungindu ciaritwo guku na thira waku guku thigira waku ehe ni nguinuka gwakwa na ku arathi aciaritwo na kirikaniro tu yatuma etago waku muthitu yakinya handu mwiritu akaigata murume tuma guku gwakwa na ukite biu kinya akaigata tiru ajirwa njira nyumbe gwake thie nigarigo ikaka mugurukaga andu aya uke gwakwa ni ni thukumaga zoko njete nyumbe gwaku ugiuka nginya ugakora because the covenant gives you the bargaining power ukora wa muhikia wiki ya mbere abanguranite indo ciothe uroriga ukani gwaku akagane gwake na ndari kindu agurite onaki tigo uguo ni njigite gutheka mai mathari na nitwine kuona video ici ri mai father hindi anyuaga gacohi agithia kigura duramu yari ya thuri na kana gitura ma plastic ndikana ya kurinda njohi kana ki oka nayo ri koiraga mbura ya murethia kineane giuka akigwa ku mucii agithi kunywa gacohi aneanire hari ngari cikinyaga kinegera na mundu na hurubaru utia nduthi hindi iyo agithi kunywa gacohi mongetho utuku agioka ri ndatindanire tondu ari muriu rucini rungi ari otoro Saturday handu mathia kunywa gacohi na thuri ri nduramu yari ya guthi kurinda njohi na maundu macio mangi ri tondu no atumitwo ni athuri ri mundu mwakigirwo kuria njohi irindagirwo ri makatwa tumite ithamu ri nduramu ri na ndigwa ni okire nayo ri thiogire makigira maikora mamine igire mahiga iguru na ikira mai mbura kwanja kwarara ukiura mai meha nuthu ungiamukoria githambia eyohete indo eyohete cuko gathirira njohero ngai amurithi ne toka kwa dati asa utina uru gwite dramu iriku ire okina ithamu thoni ithamu rithi yau itu ehe one akwara ndeheire no akamwahitia na tondu gambera mutumia ego wake no akumerie makiinuka mutheri toni akoretwo kira na gathi kunywa gacohi na kuu ri akirakara ayoka hiuite kwira duramu ega singa biu meme mwire wa relax no gucoka ino ndiraneana kira gathe gatonya ngitiire ni giakwa na reke nguire muthe agirire ngi akorete kwina mundu hana Simba wa Yuda marara na ndoi ucio ndungika na no wagirire mundu indo gituka ciake kinya we mwene nei ocia ndugena thia kwa na ndi na uru na maifu ndari thina
wathi ukua mundu na ngari ha mbere akora ngai naigua guoya matiga mundu wanja ona mundu rume ni arigwa tari gatekene aikarira na ginya ukarigwa atukire yakiri niwe ginya kumuhura thimu ndumure kwa gurukaga how did you mark this territory ngari yakwa atumia bana tunya tambaka mama so nigetha thi point inde ciakwa ri ko ngwenda gukuria atiriri koguo that is how powerful we are with God when we are in the covenant watanya thini wa covenant utukaga party ya ngai to a position ona kae mone ndagikwika katiria nduwa mwana kae thikwira ithe negera igai riakwa ukarigwa agai anekete ithe igai riake ona limite tigo guo no ngwira atiriri negera thimu yakwa to ndakunete ithe tiguo njogere bia ciakwa ndagukombeire muri agite ithe negera mugunda wakwa amunerire ku no tondu wa guciaro kaira kirito bargaining power ukare fujo muno kamaka mwana itu ni ndaigua guoya ni maundu marecokete kundutama wakinya hindi ukagĩa na ũhoti wa kuga ngari ĩyo gĩtĩ kĩu nĩ gĩakwa mũgũnda ũcio wa mũthe nĩtũgũthiĩ igoti-inĩ na mũrangiria nĩ kĩndũ taneanĩte tondũ covenant anyway he maũndũ kwendaga twarie maũndũ ta maũndũ matano ndaririkana rĩrĩ nginya ta rĩu ngari itũ rĩ kairĩtu gakwa nĩ koĩ au mbere nĩ hako ndũngĩingĩra ona mũgeni ũkona ũrakuo nĩ koĩ nĩ hako inyuĩ ikarai na thutha kagũrire rĩ njaga atirĩrĩ nĩ kũgĩa na covenant na nyina to mwĩna thakame no wamũciarire agĩtonya thĩinĩ wa covenant ya nyina ta imagine nginya gakĩnjĩra atĩ pesa yako ni yetu of course kwenda gũtwo nĩ yaku mwĩna ũ no yake ni yake yake ni yake to ndaguciarite anyway he maundu matano ngwenda turore ndika ntukurikia hara tugukinyia mara magathondeka covenant urutani matano 5 nuggets kana mbogo ithano cia covenant number 1 ngwire kigongona ni mehithaniro kirikaniro ri giciaragio kigongona-ini okay giciaragio kwa kigongona kirikaniro gutire kirikaniro gitari kigongona acha hau mwarikanira niko kigongona gya kirikaniro kiu na nikigwa ngira andu ona mathia kiria gwika mohiki it is so advisable mutanamba uthi wikana ku wedding garden na ku ikira ikanitha-ini mucoke muthie garden ikira ithini wa presence ya ngai mucoke muthie reception garden ya fatara mukota wika aigo kanitha-ini wa guconora wikira hiki kuo thini wakio githiaga kuo aikorwo racio ti mundu conokagira kwa ithe muracagiria kwa nyukwa na thoguo gicagi kumahuti-ini na migururuka nikuo muracagiria kuu mutingĩcia atĩ tondũ kwa mwanake nikuo gũtongu mũritũ nĩ athĩni mũkaracĩrie kwa mwanake kana mũthiĩ mũgaracirie cukuru-inĩ ĩrĩa yaku cukuru hapana mũracagiria oro kuu tondũ nĩkuo kwanyu na nĩkĩ atũma marĩa makũracia mwĩkĩre kuu no mwakinya mohiki no mũthiĩ inehoya yende mfanye kanisa ya mabati mkimaliza na nikio okay tikirumi no niguo approach yakwa ĩkorwo ĩhana thiĩ mũrathimĩrwo kanitha kĩgongona-inĩ mwarĩkia kuu kĩrĩkanĩro kĩanyu gĩciarwo thĩinĩ wa kĩgongona mwarĩkia kuu muthi na ku wedding no aikorwo mũrĩkagĩra ma ordination na matu mothe thĩinĩ wa irabu na kwa mara atirĩ thĩna thiĩ mũgekĩre kuu kĩgongona kĩu no kĩo kĩrĩa aragia mũgekora atĩ nĩ kwathiaga gũcaria kĩ gĩothe ni sawa sawa oh my god mwatonyia kĩrabu mwĩkĩra ũhiki kuu ni sawa sawa akauma arĩtonya kĩrabu ũguo akona mũhiki to mũhiki wake wa mbere aciarĩirwo kĩrabu no guo arĩtonya akamona harĩa acũnĩire mũnyũ ndĩngĩtĩra cemanĩriai ngai-inĩ magenda gũcikũka gũciara kĩhiko kĩngĩ kanitha-inĩ ngai nĩ akamatĩmu so kĩgongona nĩho kĩrĩkanĩro gĩciaragĩrwo ona nĩ kanitha ta rĩu ũhiki wĩkĩire kanitha ndũngĩcenjia ona ũgĩthiĩ gwĩkĩra ũngĩ ngwĩre kaũndũ kĩti witũ no garden umenye no ũcenjie ngwĩre kaũndũ nĩ advice andũ maika mohiki mweka ũhiki ũtukũ wa mbere thiĩ mũkarare kwanyu mũroke gũthiĩ honeymoon the following day andũ ta magũrũkire mararaga magĩthiĩ ũtukũ mũgima matikarare kwa ta kwĩna nyamũ ũngĩrara mũkawa rarai kwanyu spend the ũhũrũki nĩ waingĩhire na waganu makorwo magĩkĩhũrĩte waganu ũkĩambĩrĩria no ũhiki mũthingu ũrĩa wagĩrĩire mwagĩrĩirwo nĩ first fruit yanyu ĩkĩrwo thĩinĩ wa matrimonial bed yanyu mũcoke rĩu mwoe magũrũ rũciũ mũthiĩ no nĩ matarĩ nĩgetha rĩrĩ mũngĩrara ta rĩu Airbnb kĩga gĩkuo rĩ ona gĩtirakuo no he kĩo gĩakuĩirwo kũu kwĩna igongona rĩa thakame kũndũ kũu thĩna nĩ haha rĩrĩa mũkahĩtia mũmenane rĩ mwende gũcoka harĩa mwaterĩire kinya rĩ mũgathiĩ Dubai
Ngai mwega. Na nginya mutire bia ni muharite ncio mumwata mamumenane mugathie ku na fast fruit yanyu yothe ya wendo yokire Dubai na bia mutire nacio mugathie ko baroni getha muti hare mwacemani we muti ambiririe kare gakanyu mwarathimino nginya ni aciari kagiano nginya mbere ya andu na mbere ya Ngai ona oko ni mugukiwendia ri muti ambiririe hare mungi hakuhi mungi access ati ona mungiuma kuona mwage bia no fe ya kuinuka mucie muthi hare oriri mwacemanirie ha mbere because where you see God make it a place of visitation. Hara woneire Ngai handa kigongona na githinjiro. Na niguo meka nginya hindi ya tene. Wakoma uguo Ngai oka. O hau okira rucini. Gituge ugakigira higa. Ukagira higa gatuka gituge. Ugitiria maguta ukagira gituge giki ni gatuka mwira wakona Ngai ate handu haha ni ongitwe to heaven. Waheta Bethieri kana Ruzu. Nduthi kwanyu mucii. Ukiraga Ngai hara twacemania na mundu uyu tutamenanite twi green tutoyaine. Hau niho twithia tugacemania tugatuka green ringi tukaruta ngothi ta nyoka. Iyo nyoka iruta ngothi mugacemania na Ngai mukambia kihiko kina thayu. Ari othe maneka maundu ta macio matimecanagi. Wow. So kio gitao kigongona. Yes it is. Kwina maundu matano kwenda tumenye. Undu wa mbere kigongona kiria kihandagiro kirikaniro. Kigongona giaku. Na menye thini wa kigongona thini wa kirikaniro ni hari maundu maigana ona. Ni kuri muthinjiri. Ni kuri na kigongona na ni kuri na igongona. There is a priest, a sacrifice and an altar. Indo icio ithatu no nginya. No makoro ciho. Teru ngithi handu. Kigongona. Na igongona. Mugongoni. Mugongoni no kigongona. Mugongoni. Ni kuri mutu igongona, ni kuri priest ya mugongoni. Kigongona. Na igongona. Na igongona. Wow. Sirutaka ci hamwe. Mundu gutu. Na kimwe gacio kingiaga kana githahe. Ti complete. Ni ria thata riri othe. Tari uri. Kigongona, tuge mugongoni ni muthinji wa nyama. Kigongona ni buciri. Example ya jawa maundu ta macio mugongoni kana muruto igongona ni muthinji. Kigongona ni buciri. Igongona ni kumirira thinjoi. Yo ngithio kore riri kigongona ni kiega, buciri ni theru. Mugongoni ni mwega ekete kinya nguo cia hoiti. No kiria rathinja igongona ni nyau. Imundu mutheru muno nginya twara nginya gloves cia hoiti nena kofia ka hoiti na gekira gikuo kia hoiti kiega uguo no uge ni Jesu nuthu kana Mariamu thingi acamokete uguo ni ta muraika akuite mutwe wa munyau uguo we nyau theru muno nyau theru muno no uge kundu ni kwega koguo igongona ringithuka na kigongona na muthinjiri ni ega no kiraruta kigongona ikorwo kindu kihana kinyamu kana kindu dead litingirika. Oh my God, you are speaking. Heka uduraria. Yes. Kore makomahana uguo muruti wa igongona sawa haria rirarutirwo he sawa no we kiria watwara ni kiura kana kindu dead ni giburi no ni giku oroganirie handu ino irarwarire na haha irarumirwo itinaye ni ndona ndigukua yo na riu magunyo gutu ndoiga njoke ndute handu he kiure ko igongona rigithuka na kigongona ni kiega na muthinjiri ni hathuku. That's number one. The same case. Number two. Kona igongona riega. No kora na kigongona kiega. No muthinjiri. Hatiri. Tari uthi handu ukore mburi ri thinjitwo ma ni gaburi kiega ma. Githenge kiega ma. Kira githinjitwo mukawa. Ye ona githinjwo wa miroro uguo ni tiri cia Ibrahimu. Ciumite Mesopotamia. Kiega muno githecwo. Nginya thakame mairuta nginya muhuyu. Gitune gecwa biu. Muikira handu mbuciri ma handu higa iguru uguo kundu guthondeke ma mbura ni yurite mai magaitwo hau irathecerwo thaburi ya ina nginya chumbi nginya kigio thiri cia guo no ro rathinja ma anduka aramira kimira ma kihana kigunyu kimira ati akari fari foguo agitahikaga acha kime hau atahika ati ai akinyua aramba thandi fura gatahika ground floor tari burero ira na niguo andu aingi mahana aria maratwarirwo nikio wina igongona riega kigongona kiu ni kiega no rathi gukurutira igongona tari ni kindu dead nikio andu haha megutura maragia ndarutire igongona kuna ndekire ndu na ndutire na ngiruta wega ndirutanirie muno ndutaga message makwa ndutite ndikite go mutungatiri ma no ore rathi kunengera kumbe ni mugongoni
Number 3 ni kuri muthinjiri mwega na ni kuri igongona riega no kigongona hatiri kigongona kiho kai wakoraga ati mburi ni njega orora thinja nginya ni mundu wi sawa sawa nginya tugututikire kirite no urathinjira kioro yuraino how yuraino eriri ni warathinjira koguo ono githi kurutira andu magongona ona mundu angirugama akwariria ugo ndirakwariria na ndina ciugo njega ni ukwenda kumenya kandeyo ri ithinjaga kigongona kiriko it's very important maundu macio matatu ni very important kigongona mamenye athinjagira ngai iriku yes wow they are very important matwaranaga hamwe hand in hand ko ndungi matwara mahoyagirwo ndaruta igongona ndugeta ngai ndirikana no utigire kumwaririria you are just useless wow koguo maundu mau mothe ri no nginya tumarore at the end of the day ngweka undu tugithiana na mbere handu hena mugambo na hatiri na kigongona no hena mwihitwa hena vow no hatiri na sacrifice heanitwo handu hau ni ugutura na thina umwe ugutura witagia ugutura witagia ginya riro gakua and you'll never ever get the breakthrough that you need. Wow. Na hiyo ni kanuni. That's a doctrine. These are protocols and you can never live outside or beyond the protocols. Yes, ya ruhado hau. Yes. No geta kumaka muno ndo wa mbere uria wiho ni atiriri. Mandiko moigaga atiriri. Hoyai mutegutigithiria. Nikiona tukihoya tukiga atiriri. Nito ithe witu ri iguru ritwa rĩaku rĩa mũrwo tuka tukoiga atiriri. Utuhe mwaka uyu irio cute utuigana te mwaka uyu. No kuri muguruki ukohe cio muthi rucio kahoya ingi. Tondũ mandiko moigite hoyai mutegutigithiria. Koguo ni muthenya o muthenya. We turaga wira andu ndugata ngai ndirikana nyumba ni rahingwo ikahingũrwo next month ikahingwo ringi nigetha uhoe ringi tondu hoyaga utegutigithe gwetwo kiugo ugo kaundu ni wahoeire na mwana akihona gutunjika no tha ici ni mumera ena ngai ugutura hoyagirwo tondu mandiko moigite hoyai mutegutigithiria nikio muhoyagirwo maingi no igongona rirutagwo rimwe. Wow. Ku mundu ingataga thina na igongona ndarutaga ategutigithiria na ndugacoka hera gwatiriri amaruta mwaki-ini ri amarutire rimwe na kuigana uriigwa mundu ngicoketie mwaki-ini urarutirwo kwa miruthi ungiura coka kwa miruthi. Thank you. Ona gwakwa mbo tutakiritwo igana ndara iguo arikire rimwe na kuigana abatire kiti rimwe na kuigana kuongerera thina uragera utuke rimwe na kuigana tiga kuhoya hoya na umbagari na kiheo rito igongona because where there is a vow and a sacrifice a covenant is born. Andu ngimatora me vows ngai mare hinya othe ndirikana muthamaki watha ugacundurura ukarikia rucio nyumba ikahingwo ringi tono kwari uraririe tondu kiraniro gitari na kiheo gitutuka kirikaniro no kiraniro tu and it is not enforceable. Ndikwatiriri ngai kiti ni gukuhikia rucio ndugitwara igoti-ini te you are honor ajirire twi handu muti-ini rungu ati ni akuhikia na kigiro aira ngiro kogurukaga we ni muraceirio aca no mukiko muracitie mukaheana kiheo mwiritu ucio hikio kundu kungi hena gift hena sacrifice it is legally enforceable. Nikio ndige matora mahoyaga because they don't have a sacrifice. Oh my God. So when you speak without giving, when there's a vow without a sacrifice, it is not a covenant. Ti enforceable. No riu no hari undu ngitwamenya reverend. Yes. Tondu tutingiuga atiriri matirutite igongona marutite biu no riu no uko igongona riaku riarutirwo kioro igongona riaku riarutirwo bafu rutigongona it is not complete. Ndiari riega rikihakwo iko ni haria thiji no gukorwo warehire ngoima ina igunyugutu yakigirari it is not complete. Yes. No gukorwo mugongoni ri so there must be two things. Atahikaga kuma fourth floor nyama yari njega mburi yari njega kiongona kiari kiega no muruto igongona ri ni atahikaga ku athinjire mburi yahia wega ri agitahika nyama iguru uratindirira hau nigetha riri mu understand seriousness ya maundu cio me mothe ndira tuthia andu ndira tuthie na ihenya ngwete point ono koni ithatu ciothe ni ithano ndoiga atiriri undu wa mbere kigongona ni mehithaniro ukiruta igongona riaku do it in secret places njirete kuthina mutumia wakwa na ndagitari ta magurukaga wathina mutumia athia konya mucia pap smear kana ki kana guthimo kana kurora maundu make ma post na prenatal twari na ndagitari maraniria ngai na kana maranirie ri akija ndigwo hau matonye na hau yatirire ngurie niki arahitha itoi ni waku niki arahitha itoi no akija ha mundu ngai horero hau ni nguka
Kĩhumbũria katĩini. Na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ kũrorwo nĩ waku we kĩũmbe. Ona nĩ akĩroria. Hageragwo ha. But tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ mehithanĩro, ndagĩtarĩ nĩ ũthĩnjĩri araruta, na pastor etagwo mũthĩnjĩri, ndangĩthiũka maũndũ macio niĩ ndĩho. Akanjĩra tigwo nja. Inyuĩ mwaragia maũndũ manyu, atĩ mwathani agocwo, ndĩna mũrigo wĩ poti, na kũgũrũ, na reke ngũmakia haha, tondũ kĩrĩra nĩ ũrathoni. Na ũthikĩrĩrie carefully. Ndakwĩrire atĩ twĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Ũcio ndũkinyaga ũiyagĩrwo mũtitũ. Ngwĩre kaũndũ haha. Miscarriage yũkaga nĩ kwaria ũhoro wa ũndũ. Tuinaga atĩrĩrĩ, ciugo cianyu ituĩke cumbĩ, ciĩko cianyu ituĩke ũtheri, na mũtuĩke ta tũkenge, mũnyue iria rĩa kĩroho, mũcame ũtugi wa Jesũ. Atĩrĩrĩ, ciĩko ituĩke cumbĩ, reke ngwĩre, cumbĩ nĩ ũrehaga miscarriage. Tondũ bũrũri mũna tĩri waguo warĩ mũrũrũ mũnyũ, na ng'ombe ciarĩa nĩ ciahunaga. Cikahuna. Gĩtũmi gĩa Zakaria erwo nĩ Ngai ndakũhinga kanua nĩ ndakarie mũno mũkagĩa na miscarriage. Ũngĩkorwo wĩna ndiru wĩnayo wĩre andũ othe ndĩna ndiru. Ciugo icio ituĩke cumbĩ. Cumbĩ wingĩhe nĩ ũka miscarry. Nĩkĩo wonaga mũndũ na gĩkũyũ nĩ ta magũrũkire. Wonaga mũndũ kahuka ndagĩka ithano. Kahuka 15 minutes. Ũkona internet-inĩ. Baby bump manenos. Kabambu gataronekana ona thundo nĩ njega. Gender reveal. Gender reveal. Aigu matũraga ũguo hero magongona ndĩmũmakie. Na nĩ ngũmũkania ciana cia Ngai. Nginya birthday, nginya imakagwo kare. Reke ngwĩre, mwenda gwĩka maũndũ macio demonic mũmeke, no niĩ gwakwa matigekwo. Andũ aya mathiaga maũndũ maya ma baby shower. You go, it's okay. You go there. Na gender reveal, you just go for it. No nĩ ũkamenya gĩtũmi gĩa na photo shoot. Nginya mwana iguage heho tondũ ndai ndarĩ kĩndũ. Nione internet ĩkĩra tũmire menye nyone mũraini mũirũ wikũrũkĩte. Ndiamenya. Ndawoneire kũ niĩ. Nĩkĩ Christine atari? Nĩkĩ ndaciarĩte? Ona harĩ ore ndaingĩa semina na kũu ngĩthiĩ kũ. I'm a modest man with decorum. Are you even normal? Is uncouth. It's uncalled for. It's barbaric. Not magnanimous. Magnesium. Rĩu reke ngwĩre na ngwĩre thĩna ũrĩa ũkoragwo. Andũ aingĩ twĩ nao matiũĩ kũhitha kĩgongona. Wonaga mũndũ okĩra thaa ici na reke ngwĩre mũndũ wĩna ihu kwaria ũhoro wa ihu kũrĩanĩka. Tondũ nginya expose nyingĩ andũ mekĩte nĩo meyanĩkaga. Na andũ aingĩ manekĩra mbica cia tũhu twao haha mahu mao magĩa na miscarriage. Utanarikia trimester, utanarikia cigana ona, mwana aciara kagĩa kĩndũ gathira. Niki ngũmakia haha, mwana aciaragĩrwo, areragĩrwo kũ? Nyũngũ-inĩ. Nyũngũ-inĩ. Nyũngũ ĩkoragwo kũ? Nduma-inĩ. Tiga nduma. Gwaku nyũngũ ĩkoragwo kũ? Sitting room? Kitchen. Bedroom? Kitchen. Garage? Upstairs? Laundry? Ĩkoragwo kũ nyũngũ? Riko? Nyũngũ ĩkoragwo kũ? Riko. Ũngĩthiĩ mũkawa-rĩ, riko handĩkagwo atĩa? No entry. Usiingie bila ruhusa. Jikoni. Usiingie jikoni. Wewe rĩrĩa wanyita nda yaku waruta nja-rĩ, waingĩra ndũ kitchen yake. Kaimaga okothe. Reke ngwĩre, anabii kwerirwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkũrugaga haha twathenga-rĩ, harĩ mũndũ ũkire na mũri. Nekĩra mũri mũrũrũ. Nyũngũ-inĩ ya anabii ũiĩ yakwa kwĩna gĩkuũ. Gĩkuũ kĩngĩrekwo nyũngũ. Tondũ mwatigire ndeng'ũre, mũgĩtiga mũndũ ũngĩtonya kitchen akĩaria ciugo. Na tondũ no mwĩthaga handũ na ithaga rũrĩmĩ rwake-rĩ, aria ciugo-rĩ, nĩ agaciara tuone. Kuma hau akahanda gĩkuũ. My pregnancy was a bit problematic. Wenda kwanĩka rĩrĩa kutiri yakwa. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngũkania ũrĩa anĩke kũrehe thĩna ũndehere. Ũkĩnja atia kũrakara wĩ mũhonoku. Nĩ sawa no ngwĩre ndũkagĩre barabara nĩ ũkũringwo nĩ ngari ũthiĩ ũkĩre ũringwo. Reverend ũkaũnjoe nĩ ngaga gũka. Kotarĩ mũhonoku. Ĩno ũyũ. Venga we. Nĩ atĩa? Nĩ atĩa? Tondũ nĩ twa expose ithuĩ ene. Expose nyingĩ twanona, ti mũndũ ũthiaga akahũrwo mbica, nĩwe wĩhũraga. Ake-expose. Tuesday ndĩna interview American Embassy. Thaa ĩmwe. Ũkahana gĩkarati. Nona we, ndũngĩheo visa ona. Ũkahana gĩkarati. Ĩna thimũ 15. Kĩaria ũhoro wa kilo 8 cia nyama cia ngui.
ore rigi wakwa no expose ni ithuĩ twĩyandĩkaga kĩgongona nĩ mehithanĩro mũtumia akĩoha nda gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ho inirũ matingĩtonya atungatĩri matingĩtonya ona ciana ngoro igĩrĩ ona magiragia nĩkĩ atungatĩri matonye matingĩũka ta ũrĩa tũrathima nyũmba tũrĩ a mbere nginya ngari tũrathima tũrĩ wa mbere mareka tũtonye nĩkĩ tũrathime ũgĩka ũũ rĩu nĩ twamũrathima njĩra ĩno ĩhana ya gĩtwari rĩu maũndũ macio wambia kwamũra rĩ tũtikoragwo ho nĩo mathiaga mehitho-inĩ no oima nja rĩtete nguo nĩ kĩama tondũ rĩrĩ mũndũ kwaria ũhoro wa ihu rĩrĩa rĩatonyire mwĩrĩ nĩ waganu no rĩo gũte nguo nĩ kĩama mũtumia ona nguo etetwo haha nĩtũmenyaga he ũndũ ekĩte nĩtũmenyaga ndahĩngirwo nĩtũmenyaga no atekwaria ũhoro waguo rĩte nguo nĩkĩo njĩraga mũndũ wĩna kĩndũ ũrenda gũciara kwaria ũhoro warĩo nĩ waganu arĩire gakimo acha gũtirĩ akĩhura ona mũthuri arũgamĩte harĩ ndona tu nginya gũtwara tũkĩrĩte haha ithuothe tũkĩrĩte haha nginya cameraman witũ gwĩkĩrĩte haha ndũgece atĩ nĩ kĩama atĩ kũrũ nyina wao irĩirwo he kĩũndũ mekire Nzai na mathe wao nginya we ũtunguhĩte ũkaihũra haha tĩ wĩna Ngai Mwathani agoco ndĩ mama Mungu ti mama kanitha nĩ mama Mungu mũtumia wa Ngai ũtirĩ he kĩũndũ gĩekirwo no tondũ kĩũndũ kĩu gĩothe nginya ciana iria ciũĩ nĩ ciũĩ ndĩ mama Mungu tũgũkorwo na mama kanitha mama rais we mama Mungu tondũ mũtumia wa ndigwa wĩ wa Ngai wĩ mama Mungu harĩ ũndũ gwekĩtwo wonekane ona ni wona ngĩarigwo ndĩraria ti kũmbũ ndombirwo he kĩũndũ gĩekĩkĩte ngorwo ndĩ haha no gũtirĩ mũndũ ũrona aciari akwa marĩ aganu tondũ ndĩ haha moigaga Ngai ta makarathimĩtwo mwana mwega tũrathimaga rĩo kwĩyaria nĩ kĩama no wekuga atĩrĩ Mwathani agocwo ndokĩrire mũthenya ũmwe ũtukũ ũguo ngĩona mama nĩ woyũ ngĩra Ngai wĩ mwega Jehova ngĩmũhuria ũngĩaria ũguo nĩ waganu ona thaa ici program ĩno no ĩhorio tondũ kĩgongona nĩ mehithanĩro angĩkorwo he ũndũ wenda kũrutĩra igongona shut up tiga ngori mũrute mata ũkireki ngwĩre kaũndũ Iburahĩmu kũrĩ andũ ũtangĩiguo wĩ nao Iburahĩmu agĩthiĩ kũruta mũriũ tarĩ igongona atigire mũka ate kũrĩ andũ takaiguo mwĩ nao kũrĩ andũ kũririci nĩgetha Ngai akũigue ona me close to you Iburahĩmu atigire mũka tondũ korwo mũka nĩonire Iburahĩmu agĩthiĩ kũruta mũriũ ona athigare kũmũiguithia aca ndima na ũru ndangĩkamũigua by the way nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩrĩaga andũ kata Ngai amoreki he's a devil worshipper he is Shakahora nonsense gũthĩnjĩra mwana na agĩgĩa atĩrĩrĩ ũgũthĩnjaga Isaka tondũ wombĩte Hagari nĩgetha ũgĩre Ishumaeli ndũrĩke ĩno ndakuonera 18 nyitĩrĩra tu hau what are you telling me are you even normal nyitĩrĩra tu o hau tondũ ũhoro tũtingĩũrĩkia no nginya tũingĩre part 2 atĩ kũrĩ andũ ũtangĩtwarana nao ũtakaiguo nĩ Ngai mwĩ nao Ngai arora nĩ amwĩ nao release them for God to use you mwĩroreri wa Kijiji Official tũkũnyitĩrĩra o hau nĩgetha tũcoke tũingĩre na part 2 nĩgetha tũmenye wega nĩ ayo tũragwo twaranaga nao na hihi Ngai endaga ũmeherie nĩgetha kũrathime nĩ ayo tũragwo ũheaga ũhoro o wamahe kĩroto gĩaku gĩgathata Ngai arenda ũmeherie nĩgetha akũrathime ũkũrikania tũrũgamĩrĩirwo nĩ Smart Serve Development Company turamwenderia mugunda kuria mwena wa Matu na ngwire ni ndagika 7 tu o kuma Matu town ngina haria mugunda witu uri o haria Kivandini Masinga bypass na kuma o hau fara-ini ya Rami ni mita 300 tu gukinya mugunda-ini na mugunda ni 50 by 100 na ni ciringi 255 na waigirira ciringi 50 icio ingi tugakuhe na bathi ya kuriha na mĩeri 6 na warikia gukiriha ugagicoka ugakeyo title deed yaku na o kahinda ga ciumia 2 tu koguo ngukwihoya witikire kwaraniria na ithuĩ na Smart Serve Development Company mari ona mugunda ungi wi haha mwena wa Juja Farm o haria barabara-ini ria nene the proposed road ya kuma haria Juja Farm ukire Mwalimu Farm umire oguo nigetha urikinya mwena uri ungi wa Joska na no mita 500 tu kuma bara-ini na wakirikia gukithie kuu ni ugukionera mugunda kia giki ki thiini wa muigana wa 40
by 80 na wakigurira mugunda uyu ukaigirira ciringi 200 na thutha ucio ugakiheo mieri 3 ya gukirikia gukiriha mugunda uyu na warikia kuriha o ta uria ndimwiraga migunda no ya Smart Serve Development Company ina title deed koguo ndugutinda ukigia na thina wa guthie ati ni anga ni utwaririo tondu Smart Serve Development Company matiendagia riera mendagia migunda legit. Araniria na mundu gwitwo Charles kana ona no aranirie nani na namba icio irahituka hau nigetha tugihote gukwerethera tondu me mwena wa Thika haria Equity Plaza gorofa ya kana niho ugukora wabici yao no ngikorwo na kiuria o giothe no witikire guturia nigetha na ithuĩ tugigucokerie. Ngai witũ akũrathime anyitirira o hau nginya tugicokererie. Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Serve Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti ici cina title deed thengio muno mwiroreri wa Kate Jijo official cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ kumahindĩ twambĩrĩirie nigetha uheo title deed yaku riu niki gwatio kĩrĩkũ wina kĩo ni twathoma ũhoro mũnene mũndũ nĩ arũgame hake harĩa wagĩrĩirwo broti na nĩ Smart Serve Development Company wina wa Matu ni ndagika 7 on 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njĩra nene nderorera mwena ũrĩa kwĩna mũkawa mũno na mikawe ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba ati wauma kuri thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.